Kĩharo-inĩ gĩa Kĩnunga Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, anake aya mekinyitie kugeria kuingira timu-inĩ ya Marafiki FC ĩrĩa nĩ imwe ya timu nene cia kaunti ya Nyĩrĩ. O muthaki akigeria kuonania marũrũ make na gĩtũmi gĩake gĩa kwenda kuingira timu-inĩ ĩyo. Turetha athaki agũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo timu-inĩ thutha wa athaki aigana ũna kuhama. But the whole thing is to get young players who are talented to be able at least trying to give back to the community. Tukiroraga ora tugiteithia ciana ici citu, the young kids and all that, not even from Nyeri, if from across the country. Rogameriri maugite marenda gutigirira mena athaki nguthi niguo mathie na mbere kugacira na muoroto wa gutongoria mbĩtĩka cia Division 2. Na kiria hena talent nene muno ambao tumetap even today ni murayonera. The game time iroka ri riu hau niho ungihota kugatiriri. Yes, we can actually pick 1 2 3 4 5. Effective gukorwo tugithie Division 1 kurigana na athaki ira turoya turona andu mena experience na athaki akwirigirirwo. Aria mekinyitie kugeria kuingira timu-inĩ ĩno maugite ne marona ta mubira wa maguru urarahuka matura-inĩ na riu marehoka nĩ mekuona mĩeke ya kuonania taranda ciao. Ni orange na nyume oja nginya mwena wa Europe full stop ni uguo tasade wathika game ndo akubutio nginya manana uguo keino ka umuhio. Gukiri uguo arugamiriri a kĩrabu gĩkĩ marauga irabu nyingĩ itire na mbeca cia kurugamirira mubira matura-inĩ. Marafiki nĩ igakorwo ikioya athaki angĩ eerũ muthenya wa Jumamothi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, de kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene.